Sudi. Okay. Nĩ wega twarie mĩario ĩyo. Okay. Ya Sudi. Gĩthima mĩario ya Junet na harĩa arĩirie mĩario yake arĩirie Nyanza. Na njuge thĩinĩ wa mwaho o wothe wa siasa. Toria thoko itagaga mũgũrũki wayo gũtiagaga mũndũ wa gũtuhũka. Mũndũ wa turumira MP bitu. Reke ngwĩre gũtirĩ thoko na nĩngũrĩa igatĩrĩrĩ ũyũ nĩwe tũrehagĩra thimo ndaĩ niĩ ndaria na thimo ndaigatĩrĩrĩ o thoko ndĩrĩaga mũgũrũki wayo gũtirĩ kĩama kana hĩndĩ ciothe hĩndĩ ya ũteti gũtakoragwo na mũndũ ũronekana ũciaria rĩngĩ ma kura citũ nĩ ciathiĩ rĩu koguo maũndũ maya nĩ maũndũ makoragwo kuo gwa gĩsiasa no wega kuga atĩrĩrĩ tũngĩaria ũhoro wa Junet rĩ Junet hatirĩ handũ araririe igũrũ rĩgiĩ hate speech. Mĩrore ina njĩra ĩyo nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ ihinda ritũ rĩa kũrĩa nĩ ihinda ritũ rĩa gũkenera thirikari no anyita nĩ ihinda ritũ rĩa kwĩgangara na gũtirĩ rũrĩrĩ no harĩa makirĩte ona andũ a Rift Valley metereire mauge atĩrĩrĩ nĩ ihinda ritũ rĩa gũcoka thirikari-inĩ no anyita na nĩkĩo njĩraga andũ matige gũtinda makiuga anga kabira nĩ ciathirire anga rĩu kũhana atĩa andũ makoragwo metereire harĩa ngĩrĩrĩba-inĩ o ũguo mheshimiwa mutarajiwa senator auga nĩ atĩ nĩ andũ aingĩ mũno makirĩte metereire mwaho wao ũrĩe manjĩrĩrie gũkenera thirikari yao na koguo ona ithuĩ ta Gĩkũyũ hĩndĩ ĩrĩa gwakorirwo atĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta atĩ nĩ ahotana uhotani ũyũ kinya rwĩmbo rũrĩa rũinirwo uhotani ũyũ nĩ witũ nĩguo warĩ igũrũ no anyita yani ti uhotani wa mũnene ika ni uhotani witũ hĩndĩ ĩrĩa na nĩ ndirika ona hĩndĩ ya baratha ya last week nĩ ndaririkanirie hĩndĩ ĩrĩa Mudavadi mathire gũgĩtuĩka nĩwe kũrĩa State House andũ arĩa marokeire Uhuru kĩroko kĩu kũmwĩra gĩtĩ kĩu ti gĩaku nĩ gitũ matiarĩ kabira iria ingĩ mari Agĩkũyũ wenzao no anyita kana Agĩkũyũ mwenzake nĩo mathire kũmwĩra ũguo koguo hĩndĩ ĩmwe maya nĩ maũndũ makoragwo mekuo atĩ andũ monaga nĩ ihinda rĩao rĩa gũkorwo na thirikari no ũrĩa ũramĩruta mũndũ nĩ wega kũroraga ũkona atĩrĩrĩ to ndamĩruta ũũ rĩ nĩ kura ndongerera kana nĩ gũte ndate ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũte kura no maũndũ maya ti maũndũ merũ thĩinĩ wa siasa nĩ maũndũ makoragwo kuo thĩinĩ wa siasa ũgakoraga he mũndũ waria kaũndũ gegũte kura no ũndũ ũcio rĩ nĩ ũndũ nomo thĩinĩ wa siasa that do not amount to hate speech. No ya Sudi nĩ ũkũigua nĩ threat arakũhe nĩ ũkũigua wĩna kaguoya wĩnako no anyita na kau nĩko twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩaddress gatonye mũndũ wothe ũngĩtũma mũndũ aikare na guoya fulani mũndũ wothe mũndũ ũngĩkĩra mũndũ hahũ kũigua ndarĩ secure indo ciake ti secure kana ũrĩa mũndũ aria ũcio maũndũ macio mothe nĩmo magĩrĩirwo nĩ kũrorwo nĩ judiciary no na tukĩragĩrwo nĩ judiciary maũndũ ma hate speech nĩ mekũrorwo rĩ watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie mũndũ kũrũgamio tondũ nĩ ararĩtie hate speech ĩrĩ kũringana na watho ũrĩa ũthondekete kamĩtĩ ya Wambui wa Nyũtũ ya NCIC nĩ ũmetĩkĩrĩtie kuga ndũkarũgama gĩtĩ tondũ nĩ weka ũũ no ũũ koguo magego maya nĩ magĩrĩirwo nĩ kũrorwo kana nĩ manore wega no marume kana matingĩrũma tondũ kĩrĩa gĩtũmĩte andũ megangare ũguo mũndũ nĩ akoragwo arorete watho na akamenya ona ingiuga ũũ no ngehitha na watho na njĩra ĩno ĩngĩ koguo nĩkĩo wonaga mũndũ no athiĩ gangare aria ũrĩa wothe kuga tondũ nĩ aramenya ona athiĩ igoti-inĩ ekũrekererio na bail kana cash kana kĩndũ gĩtagwo bond no ũhoro ũrĩa wa ma nĩ atĩrĩrĩ gatonye watho nĩ very weak when it comes to hate speech. Ndaririe mĩario ĩno ya Sudi tondũ nĩho tũrĩ mheshimiwa wetu tũroka kũrĩ we nĩ mĩario ararĩtie akiuga andũ arĩa marasupport Raila Odinga mwena wa Rift Valley matigũthekwo nao na arahana ta arahe ũrĩa warĩ Barothi Tarus mĩkana nĩ ĩratũmire nginya athiĩ borithi mheshimiwa Joshua Kutunyi nĩ aragwetete kaũndũ gaka hĩndĩ ĩngĩ irarĩho aroiga kwĩna mĩkana ĩraheanwo kũrĩ andũ arĩa maroneka kaĩ matara support William Ruto kũrĩa mwena wa Rift Valley ũndũ atĩ andũ maginya nĩ maraikara mena guoya ũcio nĩ Kutunyi waigĩte ũguo ngwenda kũigua woni wako rĩrĩa athikĩrĩirie mĩario ya Sudi na no ndambĩte ngathikĩrĩria mĩario ya Tarus na speech ya Tarus ũngĩigua ũrĩa aririe nĩ aririe with a lot of soberness mũndũ ũkũigua nĩ araria
tutingikorwo o toguo gikamekuga ni o mwena wothe gutiagaga andu me tondu mwari wa Sudi tigwa ni ndikuga muruki ni rito irito muno ni rito irito ni ndikuga uguo gutiagaga tondu ngirora ri kwa andu metagwo psychophans mundu uria ugaga niguo ukenie master waku na ringi akiona deputy president no igua ruo aigua miario ingi kiario ni andu ta Sudi na aria angi na tutingiuka tuge ni aritie wega tondu mundu wothe ria twarehire gatiba ya Kenya mundu wothe ni akorwo na wiyathi wa kiuteti miario ri kuga as long as ndoraruma andu angi Tarusi arari na wiyathi wake wa kwiyaria ina kuga maundu make ndu kiagirwo kumuthirete na ki kunie ndi na mundu muthure ndingiuka ha tugatherie miario ya Sudi tondu ni ukuigua unfortunately ni aritie maita maingi muno miario teno nduri hogire cikiagirwo gukorwo atiko ni athii ni a tondu riu ri githurano it's not a life and death ati utwikage ati ni guthirete na andu aria angi na democracy yugaga mundu wothe ena wiyathi wa kuga kuria kuga koguo tutingiuka tu embrace miario iyo tondu tungiuga ni twa nyita Sudi mbaru tukuhana nake na ni ukuigua kwi mundu thiaga akaria taru ona kambe ciothe citiagaga mundu urithie uge undu mutekukena ona inyui nitukurikana na ha Bobo ino ona twendete Raila he kiugo igire gitari kiega ya first family yukaigua kiugo kiu onoko mundu ucio ni aguteithagia ri ona wewe aguteithagia ri ona ithu tuthuragwo kuria macinani kwi mundu taru kwi mundu wanjikagira kambini 2013 no ni ndakiguire athia raini ni akera uguo turathura andu eri turathura Endi na Odinga tugo ndo andu amekwenda kuhe kura ri makaigaga kaidi majitani na Odinga no timite mutumire ni tondu we ni anyendete na akenda Raila no cio ni musimamo wake no rugathi kuria kwaria ri ukaigua ri wona gicoka githi guthukireka ritwa kuria ri ndirago riu ni uthirire tondu igota wi wa Odinga no tukuna gwika atia gutikiaga gugu thiini wa siasa andu meho tungiuga ni liability eho ni mani akwendete no na gikwendaga ri ni arathiaga uthukiria igi kiuteti waku na ti umutumire by the way ona kwi mundu ngithio he microphone umuneaga mwe hathi andu tarithi ni twacindana na andu iki na twicindana ri atungatiri ingi ni maiga mundu ri gitine ni gukuhe andu aya angi kwani kwi mundu neaga microphone o kimakaga to itha ehota kuga kiugo kirakaria andu na gutikiaga uguo so tareke ngikuria to no atariria wega muno mheshimiwa very brilliant yes so ni ukwenda gucokera no iga uge wa mundu to mwako kowe wa mutongoria ni ukwenda gucokera statement yaku ya kabere tondu kugetie kuga mierio ya Junet ri kugetie kuga mierio ya Junet listen agadeki kugetie kuga mierio ya Junet ni mierio ya Raila Odinga no ri guoka ni Sudi ti mierio ya mutongoria I mean do ye Sudi ne no ni Sudi ne no ni ki wacoka waiga ehe Torore kuria tongoria hau gatonyo ndeithĩtie torore ha gatonyo we changanya maitha tatu ndaigatire kinya nie ngoragwo na andu mathia makaria ona ni undu itagukena ni gusupport very good ngaigatiriri mundu ta Junet ri ariria kenete yakiaria kenete piu ona Sudi arariria kenete na akaruti ngirora ya Sudi ri ti motion troka kore akamoni yakenete ni mierio twaite mheshimiwa ya Junet ri ti undu rongi mutora igoti ri tondu ndanage kimakia hate speech aria wega exact by the way ariria out of it's like he was joking and he was so much excited uyu ararira kiundu kiraima na kuthutha iga kwira atiriri tutirarora mundu aririe na ana atia ni miario turarora ire raririo mheshimiwa riu tukwambie kuga auge arariria kiegethaga riu ambie kureyo ngori ngora ugwika no ngirora Sudi turaiga atiriri undu ungituma tukorwo kinya insecurity toi miario to tutingimeitikira no ya Junet ri ya Junet ni ironekana atiriri tau mundu we twitaga SG umenye Junet aharia ena gitio ridi ona itikinene na usemi munene kwa ODM umenye uguo Junet ona ngiuga undu ukamenyaga ni Junet na Sifuna mangiaria ukamenya ucio ni musimamo wa ODM no ngeka mundu kangi kangiaria na ona ndungitindirira tau tutingitindira menya ta Bobo Wino no Junet ri aria na Sifuna ndo guthikiriria wega no ru Sudi angiaria kana ngeno
uno cio nduagi kuigua ya maraiga tondu ucio mena kuugo me kuraihu okay keto kinya no le gona kiundu ora to changanya tondu mbere oyo gatonyo ni twarie ma mundu ni akuage mutharaba wake handu wa gukuithio wa kiama kana mutongoria wake akorwo uguo niguo urenda tu no na taru Junet witikinya ari taru meri ya Junet ri iratumire orehe station ciothe cia national media na cia kinya gikuyu niki tondu maramenyire uyu ni mucuma muito hariki no wa Sudi ari na kumba no mamenyire kumathukiria mathukiria ri Sudi ni akomithitio ri mwanyu ndakomithitio ni mutongoria uri kumune ni akomithitie Sudi mwanyu weterere na ni ukigua so far ndarerwo tiga kwari uguo no by the way by Sudi by the way ri utiganu ma Sudi na Junet ri Sudi aragirie rurire rwa gikuyu okay fine nake Junet ri Junet aragirie rurire rwa gikuyu no Sudi ri ni taru rusi no taru cia ara komithio umenyo ni taru ahura atabusi na ndoya ngi mari ona ri hate speech ndari ara komithio na kwiro aca nduku igwena hogesero kumwe reke njuge atiriri siasa cia Mount Kenya riu haria cikinyite thaici si hado risk muno hado very fragile ati ndungimenya uria cigo swing anytime no igue andu othe ni mathite windi after Mashujaa day ndiria andu monire president na deputy president magithania makenanire na mayukania wega nuonire ta siasa cia shiftire muno mwena ucio ningi wacoka waigua ningi mĩario ya Junet na ki igoka ikongerera rĩngĩ kĩũndũ ta kĩu ningi wacoka ukona Raila Odinga ni athiũrũrũka ni anjia kũiyũkio nĩ andũ ukora ningi kwĩna andũ manjia kũgĩa nganja ũguo ni kuga kwĩna gikundi kinene muno ki undecided na no gi swing any side kuringana na mĩario ĩrĩa ĩrario kuma na mwena ũcio wa mbere uririkane taru ona Junet aria mĩario yo nikio ronire taru wiki ĩno yothe atũrĩte athite ndigwiciria Junet ni aria athie station cia mohoro cia gikuyu wiki ĩno athiũrũrũkĩte hakuhĩ ciothe nigetha athie akahere kana athie akarectify mĩario yo araugire tondu maramenya effect ya mĩario yo kihinda-inĩ gĩkĩ muno ciaca-inĩ cia Mount Kenya inde tutarĩ na mũndũ witũ koguo na kuria guothe kurathio andu mena guoya kwina mena guoya muingi biu na guthie mwena wa William Ruto na kwina andu mena guoya muingi biu na guthie kwi Raila Odinga na koguo kihinda-inĩ gĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa ciaca rĩu ciĩ hau gatagatĩ-inĩ nĩ wega andũ aya othe atongoria mathiĩ na mbere na gũthima mĩario ĩrĩa marathiĩ na mbere na kwarĩria andũ tondu especially mĩario yaumĩra mũingĩ-inĩ kwĩna andũ magũform opinion yao na mone ũcio tarĩguo mũrũgamo wa mwaho ũcio mũndũ ara support wa kerĩ gikundi giki kia kana group ino ya NCIC ino ya Wambui Nyuto na commissioners aria angi hindire ya kobia hindire magire kuera mundu gwitwo Ng'eno Ikinya hindire magire kuera Sudi Ikinya hindi yo arithio guo na Cheragei na Babu Owino na riu nginya Junet ukona ni araria agacoka owe mwenyewe ni urethi turate kuga apologies you know hindire adu no go Junet we yake no haria ni political it was a political statement actually yake ona documentary it is more of a political statement ile ara blandire actually na gimu cost muno the cost hihi mwahoria ara support na mwena wa Raila Odinga thini wake itaitano giki muno kura cia guku hindire andu ayo othe manjirie kwaria mĩario ĩno no mundu akona no njuge kiundu njuge uhoro wa Agikuyu kana njari uhoro wa Jaruo kana njari uhoro wa ruriri rungi tofauti na ndimekire ati uguo niguo andu acio mahana na njage kuerwo ikinya gutiri kindu gikagiririria mundu ucio ungi akaria kiundu ta kiu na amenye gutiri kundu agatwarwo uguo ni kihinda gikundi giki kia NCIC ya ni kihinda magirirwo ni gukorwo makioya makinya marumu turi andu magitwarwo magoti-ini taru kesi ya Johana Ng'eno atwarirwo igoti-ini agikara thiku 2-3 ilva kuonekaga taumire mo popular nginya gukira uria ari you know na koguo that is it so nditaru ona hindi ona tigari wino tondu ni ndirikana hindi aritie mĩario no iyo yari ya hindi agicokeria first family ri athire Eldoret agika mucemanio munene muno ikihana tari homecoming you know it is time to aje go criminalize maundu maya
tiga kuoneka atari kaundu ungiuga ati umuthi uyu tondu ni ndiramenya hihi gicigo-ini giki gia gatagati guku central ri akona andu matingithura Musalia Mudavadi uwingiruma Musalia Mudavadi ri joke njike karavani nene ndorete gwitu constituency ri ni ugu andu ni mayuki na ni mona ta dijamba ni ndi twagirwo ni kwanjia guthura andu mena content na mena character njega nigetha tutige gukorwo tukiona maundu ta maya magikika gatonyo gikinyagia hau o ndagika imwe igi cudi gwiciria ithuothe ni twi gwicira wi igoti-ini na Ikuru na atwaritwo ni his speech nayo ningi na nieritwo ndugacoke kwariria muingi no koguo ona tukiugaga magoti maitu ni mekurora ito ria Martha Koome kana Chief Justice aratwirire ni megukorwo makiga igoti na Ikuru Eldoret Mombasa na kuria kungi rigi maundu maya ma hate speech ona tukiroraga maundu maya mothe no wega tuyurie oguo gugite hau kabere uritu wa watho witu wingikurwa na maundu maya undu ucio ungi mundu aria ri handu hatinde tukiaririria ni aririe hate speech ri ni tuone NCIC kana roho makirutithania wira na DCI kugira mundu uriku ndugacoti maundu macio once and for all tondu o uria ureterera athie na mbere riu ithe ndaheana threat rucio tutiwe akauga atia tondu ndanagirwo na ndanona undu munene angikwo kana ikinya inene angitacokerio ritume atunyukithio gite giake gia Kapseret koguo ni twagirirwo ta aria makinyitaga itemi kurora ni maundu mariku tungika niguo gutigirira andu aya matiraria hate speech such that aria ndaranina muthenya umwe atagiritwo uguo noguo tungitigirira ati Kenya ina thayu kimiario. Okay. Tugiuka turikie na thegio ni urokona ithu hindi no tuma thiini wa baratha no tutanarikiriria thiku ici kwina njira nyingi cia kuhuthia muturire no muno makiria gutiri kindu kihuthitie maundu ta internet nikio Safaricom makondo magikwira mwelekeo ni internet na nä mokite na njä ra hå thå ya we gå korwo wä thä inä wa internet na gå ikara wä connected marakånengereria bundles na thogora mwega na magakånengereria deals njega biå cia kwä gä ra na data we na internet no hote gå thoma megiä å rä mi kwä rorera thinema kwä rorera mathekania mahunjio maå ndå macio mothe oho no kä ingä re nenda-inä cia WhatsApp ici cia Facebook icio ciothe gå tå ma mbica thä inä wa mä tambo ya Instagram maå ndå maya mothe ndå ngä tå wä na internet na Safaricom magakuhutheria ndeto tondu rahinya *544# we ugacagura bundle iria ukwenda gioka gwire horo watatu watatu no ria tigiti waku umwe watatu watatu urakunegereria mieke itatu ya gukorwo wi muhotani wa mbeca bari koguo we wathaka tigiti umwe mieke yaku yakone igacirite guthaka tatu watatu thaka na ciringi kuma 10 irio rekera thini wa M-Pesa paybill number 150150 gatugi horo riu twambĩrĩrie na Mheshimiwa Mutonya. Thank you muno Atonyi ndio mweke uyu njokerie mubaratha wothe ngatho ni message nyingi muno ciakorwo cigĩũka kuma kuria thama wa Njeri mundu gwitwo Junior kuria Ruiru mugwanja Mheshimiwa kuria mwena wa Karairi kwa Nyoro Asarume haria mukawa-ini koragwo ibunge itu radio koragwo iguru muno thikagiria mundu witagwo Willis Electronics thikagiria radio cio baratha ane bagwiteire gikombe kia ndubia hau githaiga ganyo ina sukari githaiga njiro kuria mwena wa Rarikirenga muthega kobwe Kinjabi na small wa taxi betho wa kuria mwena wa Ng'enda wapatie kuria wangigi thoko Kadosi Kirathi na ithie mundu gwitwo chairman Kihoto muno karanja ndagitari no akuria gwitu mwena wa Sigona na njira ni agucenjia kura atware kuria Nyathu na tondu yakwa ya senate iri o hori athi akahe Mheshimiwa ndini aramukenia muno na ni kwenda kuheana pole na ndero kwithire mundu witagwo Lucy Lucy ajira tene woka nyambe kure kihanya kugunda na nikio kujikariria kithio that was saving the best for last. All right. Lucy ndagire kaburo ngethire cia kinya na Wanjiru wa Ndoro na baba wao by the way ajire ni fan wa baratha muno Good. Na kwenda kuheana rambirambi ciakwa kwa familia ya mutumia witagwo wa Judy Wanjuti ni wa kuria Nakuru County kundu gwitagwo Mwariki araguthirwo ni gitingi gia thitima actually kiramugwirire agithie stage guthone thitima kako guthone gia thitima kirakahuka kiramugwira na araguruka actually on the spot ngejurie kiraineka ndikani kuneke gwezia ni kumana kirauma ni giothe uguo arugamite actually etereire matatu stage ini ndika toroci-ini o uguo kiramukora
actually na ndanatigara actually kiramo arakwirire hau on the spot kaundu karari ka thithi muno kuria mwena wa Mwariki na koguo hihi tukemahe condolences citu na ni njui ni kaundu ka hina hi kaundu matarerigirire tumahe condolences na tumere pole sana ngai athii na mbere na kumahe hinya na kumomiriria mahinda-ini maya. Okay, tutanoka kuno mheshimiwa Eddie Tatu atatu ne kugete giokane kukwera mieke ya iho ya uhotani na nä raithi å cagåraga namba ciaku ithatå cia munyaka wacagåra å gacoka å gathiä harä mpesa paybill number 150150 å gekä ra namba icio ciaku ithatå cia munyaka å gacoka å getera ndagä ka 30 aya makoragwo magä kandå thutha wa ndagä ka icio 30 rä u weka å guo namba ciaku ingä coka gå tuä ka nä ciaringana na iria cioima thä inä wa ndå kä rä a å kwä gä rä ire kä horegwo maita 3,000 na å ririkane ona å ngä ringithania namba igä rä ririkana no kuhurirwo maita no muno makiri ni gukoragwo na ndoro ya mwanya na no gukoragwo na mubango ungi wa muthenya wa Sunday iyo niyo mieke ria riratariria mieke ithatu ya kwihotanira hindi we wathaka tatu atatu guthaka ni ciringi kuma 10 iria wikaga thini wa mpesa paybill number 150150 mheshimiwa Eddie thank you muno ni ndona ni andu aingi muno magutithikagiriria Matthew Kiruga Eunice Mata na Manjina Ngurathi kothe ni ndona ni magutithikagiriria na Wilson na Mwandiki wa Dania thank you muno na kigumene adirikanie njire andu cucu wao wa gathithi wa haria gatiga ni ahurukite na barakerio thika kimehe pore na Hamas ndu wa gutigwo ni cucu wao na ni wega ni ndu wa andu acio matuthikiriria na ndikimere ona mundu gwitwo Wambui kana andu angi mamwitaga kabuni ni adirikanie ndu horo wa baba wao uria tugakorwo tukimucangira muthenya wa mweri 7 aguthirwo ni muthuri uciara kibikibi akiguthu akione nduthi akiguthu riu ekuria kinjabi critical ya kidikane dikire andu na Mwandiki wa Dania akija riu horo wa mwanake wake ni Sunday no eroka mwanake wake ndio kani umuri ukindu mara kindu na mwanake wake uragurana na agakija ni Sunday ndero horo wa mwalimu Kabatei matimenye tere kuhurukia na twakimenya ni wega na ndikire andu aitu ona kungikoma maundu mau mothe ni marathi gwika iwi matu-ini ene thima ya mothe gwika iwi matu-ini turoraga ni marathi muno ni gukimiuga gikamatirikia gotagiga tuikare na kibuki ukiri kuri kai matu-ini ni ngerekea ati ndathinda andu githukira thimo ndigwithukia no ndikimere andu aitu meyumiririe na tumenye mwena uria turi ni mwena wa Ngai na nduraga muno mwena wa Ngai na mundu Pastor Kinyanjui ni akijokeria kathe mwanake turathondeka ithagia witagwo Kauria kuria Ngesa turatongoretio ni MC wa ku Joel na Josenga na aria angi matuteithiririe matwaithiritie na Nyanjui ucio wa maithori pastor na ugero Kauria ni mwanake utakorwo na thina kai na kuneka kuguru kwenderero ni kuma thibitari thengi muno ni acio mahitirire na barathe ya Ngesa no irathi na mbere na barathe ni ta patron wao ni gikama ndongora ndero ine wa PCA Tege kavari tareke jambe ndibuhe congratulations mundu gwitwo kama mwaura wiki last week ni aratana hero na kiheo kia aratandurire family yake tekio horo ni era ke yarongereire kura kama mwaura congratulations na andu aria magubuataga kuria Ngeca makimenye nigetha magigutumira iheo cia waragia guku kwi matetera ri ni murathi ona jesi ya hari hambo nigutereria ndeto yo muno no kiroka kitagwo Nora ni njama wa gikama ningĩ mũndũ gwĩtwo Gatonye kuma kwĩ mheshimiwa witũ wa Gatanga tagwo mheshimiwa Nduati na nĩ ũmwe wa heshimiwa arĩa metĩkĩtie atĩ nĩ wega kwamba kũrĩkia wĩra na mũtongoria ũrĩa wĩho koguo we no wĩra arathiĩ na mbere naguo siasa cia kinya nĩ agakorwo agĩtua matua make marĩa magĩrĩire ihinda rĩu no ageithio nĩ Kimani wa Njenga wa kũrĩa iria itũra rĩtagwo Mbũngũgũ muinga wa Thika Charles Manjithĩ ndũkĩmwĩno wa Kĩmende na ũrĩa wa Bicũri rĩ ndendaga tukĩrĩkia atagwetetwo kuga no arakĩendia mũcere na hamwe na ithuĩ na nĩ wega tondũ ndĩronire akĩrĩ na handũ hega ha kũhurũkwo kana andũ gũkorwo nĩ arakara rĩu agĩkorwo ona ho no agĩkorwo akĩhostera baratha hau na baratha ĩgĩthiĩ na mbere ndĩkie na kuga o toguo Eddie auga mwathani ndarĩ ahĩngĩca bũrũri wa Kenya ihinda rĩa kinya agatuhe mũtongoria ũrĩa wagĩrĩire ihinda rĩa kinya thimo yo muthe yuma Kamau mweru nĩ iraga
Thank you. Iyo nĩ njega. Iyo nĩ njega. Iyo nĩ twamĩyo kĩitwo. Iyo nĩ thimo by the way tũgĩti. Nĩ nĩ mũno tũragĩra msemo. Nĩ andũ a Mount Kenya ndamera. Kamau mwerũ nĩ airaga. Na twamenye na Junet. Iyo nĩ thimo. Thank you. Tũmakota ũrĩ thimo nĩ tũciũĩ. Thank you mũno. Asante. Asante sana. Shukrani.